Mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani wa NHIF rĩu ũrorete kũriganĩra tũgĩkinyia tarĩki 30 mweri ũyũ, kuona bũrũri wĩna thikũ 12 nĩguo kwambĩrĩria kũhũthĩra mũtaratara mwerũ wa SHA, ona thengia ya gũkorwo kũrĩ na cira igoti-inĩ wa gũtetia mũbango ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Harry Kimtai augĩte mũingĩ wĩna kĩhoto gĩa kwamũkĩra motungata ma ũrigitani ma gĩkĩro kĩa igũrũ rungu rwa mũtaratara wĩna ũigĩrĩrĩki, na nĩkĩo ministry ĩno ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ nĩ yetirie makũmbĩ ma ũrugarĩ wa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ wa kũregana naguo, ndeto ĩrĩa ĩhinyĩrĩirio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa. We have time to continue implementing this act and these laws and until the case is heard and determined. If our request will not be granted on the 20th, then that means we'll go back to the 120 days where Parliament had been given time to reenact these laws. We are rolling out SHAM, and 1st October, we believe that each one of us will be able to access services. And the benefit package, we have revised it and are going ahead with the validation, sorry, with the gazettement. Oho mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Mũthomi Njoki nĩorĩtie mũingĩ kwĩyandĩkithia nĩguo kwamũkĩra motungata rungu rwa mũtaratara ũyũ, kuona gũkinyĩria rĩu nĩ andũ 1.2 mirioni meyandĩkithĩtie guothe bũrũri-inĩ. Tukauga services iria cionthe wendaga thiini wa kuma kuri thirikari nontu guti muntu mwegania ankiomba kuga agekara ati kuona ati na huduma nere ya thirikari mbere onenkerwo huduma ya thirikari ni tukwenda withirwo registered gwi SHA. Thirikari ĩrauga mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrarĩ ho mũtaratara-inĩ wa NHIF, hoka nĩ ũrigitani wa gĩkĩro gĩa thĩ thibitarĩ-inĩ iria cirĩ hakuhĩ na mũingĩ, na oho mũbango ũyũ nĩ ũkũmba kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arwaru a ndwari cia ihinda iraya. Ĩna primary health care fund ĩrĩa ĩrateithia wathiĩ ũkahota kũrĩhĩrwo service iria ũkũheo ti itirĩ goro ũngĩrora na maitho ma mũndũ wĩna mbeca. Gũkinyĩria tarĩki 1 mweri wa 10, ministry ĩno ĩkĩrĩire atĩ gũtirĩ mũkenya oro wothe ũrĩa amũkagĩra motungata ma ũrigitani ateyandĩkithĩtie na mũbango ũyũ akorwo nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kwĩyandĩkithia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.